mateta mao magathikiririo na metherwo kihonia. Mwandiki munene wa kiama gia KUPPET mwena wa Mombatha Linet Kamandi niyokirire maabitha borithi ni kugeria guthatia mururungano wao wa thayu gukirikana matiuma na marwa ma gutabania mururungano ucio. The confirmation of JSS, we want the government to employ an additional 20,000 teachers. We want the government to honor the CBA, not give us promissory notes. We want the government to remit our third-party deductions to our respective banks and institutions to avoid being listed. And we also want the government of Kenya to stop hiring people on cheap labor and converting us into contractual workers. Teaching is not a calling, it's a very serious profession. We are not going to allow anyone here to be turned into a contract worker. Now that the police have not allowed us to conduct our business today to show the world that we have grievances, tomorrow is still a day. We shall come back here tomorrow, yes, and we shall do it. We will be here tomorrow. We are coming. I'm going to work tooth and nail to ensure we get the permit. So today, no school, no chalk. Don't show yourself near any teaching institution. Yes. Don't behave like a duck. Don't behave like a tortoise. Go home. Naenda jivinjari nyumbani, tunaenda kufanya maandamano kwa mitandao. We are going to start sending messages and salimiaring all those TSC CEOs. We shall share their contacts. We will salimia them until they honor us. Tumeelewana vizuri? KUPPET power. Power. Teachers power. Power. Teachers power. Power. Our unity is our strength. Aturudi shaka hola. Sisi tumeamua tunataka haki yetu. Indo cia mamirioni ma mbeca ni ihete na gutuika muhu thutha wa supermarket imwe taoni-ini ya Ruiru kuhia rucini rwa gukia umuthi. Ona gutuika gutiramenyeka kihumo kia mwaki ucio kurerikana thitima ciambire kuhora na thutha-ini generator gwakio yatuthuka na gucina ndukeno. Na toria mwandiki witu kaunti-ini ya Kiambu Matthew Ndung'wa atariria muingi wa Ruiru ni urahoya thirikari ya kaunti ya Kiambu kumakira ceceni ya kuhurana na mitino ya mwaki hindi iria yaumira niguo kunyihia hathara iria makoretwo magithie mahinda kwa mahinda. Ni mihang'o ya kung'ethanira na mwaki duka-ini ino taoni-ini ya Ruiru, muingi ukinyitanira na maabitha kuhurana na mwaki kuma kaunti-ini ya Kiambu kugeria kunyihia gutherema kwa mwaki na guthara indo. Kuratuika mwaki wonekanire rucini rwa thaa 11 gugikia thutha wa thitima kura na generator duka-ini ino gututhuka gukirikana mwaki ucio wambiriirie kuoneka riko-ini mbere ya wambitie gutherema. Since the supermarket was closed down and the fire broke out before the day shift started, no life was involved. Nobody has been injured. Only some merchandise within the supermarket which has been damaged. Nikasikia generator imeguruma kwa mgurumo nikiwa na receive masiwa. Nikasikia generator inaguruma kwa mgurumo wa juu sana na moshi mingi. Mimi nikasongea hapo kuangalia. Kuangalia nikaona waya za stima zile zimeingia kwa generator zinawaka moto. Because we have not accessed, hatujaingia, ni shida kujua ni hasara kiasi gani, lakini definitely kuna hasara kubwa kwa sababu hata ukiona milango imevunjwa just the basic, lakini hiyo kwa sasa tunashukuru Mungu. Ginyagia riu ene ndukeno mathiete na mbere na gutara hathara, muingi ukirara ko ni maabitha kung'ethanira na mwaki gucererwo amu moire hakuhi thaa igima mbere ya gukinya haria mwaki uyu wambiriirie. Hao watu wa kusima moto tumengoja karibu 30 minutes, hakuna mtu alikuwa amefika. Tumepiga simu mpaka tukachoka. Hao watu wa kusima moto wamekuja late. Ruiru vile iko kubwa, hakuna maji, gari hazifanyi kazi. Sasa hata unashindwa wakienda kufanya Thika municipal city, sijui city lazima iwe supported na the surrounding areas. Ikiwa Ruiru yenyewe hata haiwezi kutembea, Thika itasimama aje? Tuulize mji wetu wa Ruiru ama wa Matangi
atutafutie gari hapa, kwa sababu hakuna haja ya gari ziwekelewe mawe pale na isaidii watu wa Ruiru. Sisi wenye biashara na wenye manyumba tunateseka kwa sababu moto ikitokea hakuna kitu ya kusaidia watu. Muigi hoete thirikari ya Kiambu goka ceceni ya kung'ethanira na mwaki Roiro. Tauni iri ikoretwo ikihoka ngari cia guthima miaki kuma Kiambu na Thika. Makiuga harĩ bata ceceni ingi yakwo guku niguo guteithia kuhonokia mĩoyo na indo rĩrĩa mwaki watuthuka. I think it is also important that we have a power station here, because one of the power engines came from Thika. If it was housed within the Ruiru, it could assist and better instead of carrying or coming all the way from Kiambu and Thika. Kuringana na DCIO wa Ruiru Jeremiah Dubai, gutire mundu gurarire hindi ya mwaki uyu, akiuga uthuthuria no wambikitwo kwenjera kihumo kia mwaki na muigana wa indo iria ithukangirio. Kuma tauni-inĩ ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u. Munini wa President Rigathi Gachagua nĩ atongoririe gĩikaro kĩa IBEC gatagati ga thirikari nene na thirikari cia kaunti gĩkĩarĩ gĩikaro kĩa 24. Mamwe ma maũndũ marĩa matanyĩte kwarĩrĩrio gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ hamwe na kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo thirikari cia kaunti, ũngania wa magoti thirikari-inĩ cia kaunti, mbara ya kũhũrana na njohi ũgwati, hamwe na maũndũ maingĩ. Na reke tũthikĩrĩrie ũrĩa maũndũ mekũhanaga hau kabere. Tax Administration Diagnostic Assessment Tool, TADAT program. My office, in collaboration with the Commission on Revenue Allocation, the National Treasury, United Nations Capital Development Fund, and other stakeholders, has commenced initiatives in that direction. I'm also happy to note that, as reported during our last meeting, the CRA launched the model tariffs and pricing policy in July. Excellencies, ladies and gentlemen, further to our resolutions, we have successfully transferred movable assets, including registers and valuation reports, to the 47 county governments. The IGRTC, in collaboration with NTSA, is facilitating the change of ownership of these assets. Additionally, the State Department of Devolution, in collaboration with IGTRC and other relevant MDAs, has made significant progress in valuation of fixed assets in preparation for the ultimate transfer to respective county governments. Excellencies, ladies and gentlemen, besides, the Ministry of Tourism, in executing the 50/50 revenue sharing directive from the national parks, which host counties, has established a technical team of relevant stakeholders to develop a comprehensive implementation roadmap, a topic that our Minister for Tourism and Wildlife will be speaking to in the agenda. The team has made significant recommendations, including proposing that the matter be handled by CRA in line with the constitutional mandate on revenue distribution. I urge the Minister wa maũndũ ma nanja wa bũrũri Musalia Mudavadi nĩ augĩte kambeini cia mũtongoria wa Azimio Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩturwa kĩa AUC no irathiĩ na mbere o wega. Mudavadi arĩtie ũũ rĩrĩ President William Ruto atanyĩtwo kũrugũria kambeini ici mũthenya wa rũciũ, akiuga marĩ na mwĩhoko atĩ Odinga nĩ akaiyũkia ũhotani hĩndĩ ya gĩthurano gĩkĩ kĩrĩa gĩkahanĩka mweri wa kerĩ mwaka ũkĩte. Mudavadi augĩte kambeini ici iratongoria nĩ andũ marĩ gatũ na marĩ na ũmenyo, na ũguo hatirĩ na wagagu o wothe wa Raila kwaga kũhotana gĩturwa gĩkĩ. Tuesday this week, that is in just 2 days' time, President Ruto will be officially unveiling the candidacy of Honorable Raila Amolo Odinga for the position of African Union Chair. That is very significant because he'll be announcing not just to the Kenyan people, but to the continent and to the international community at large, that Kenya has officially endorsed the candidature of Raila Amolo Odinga. The official launch is done. It's all systems go, because now we cannot afford to lose time.
This election takes place in February next year. So Africa is huge. The president has been leading a lot of campaigns. He has been to approach many of his colleagues in the continent. We must do the follow-up with the respective ministers jointly with the candidate in question. So we anticipate that as soon as he unveils the candidate and the secretariat, it is us going full blast. Kambuni mwanya mwanya nĩ ciũrĩtio kũnyitanĩra harĩ bara ya kũhũrana na mũrimũ wa kansa harĩ ciana, kuona mũrimũ ũyũ nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno kũrĩ ciana nini. Akĩaria hĩndĩ ya mathako marĩa maraharĩrĩirio thibitarĩ-inĩ wa ciana wa Gertrude, mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ũyũ ndagĩtarĩ Robert Nyarango augĩte mũrimũ wa kansa ũngĩmenyekana ũtanatherema makĩria waya kũnyihia ikuũ iria ciumanaga na mũrimũ ũyũ. One of the events or the activities that we do under the fundraising activities is the annual charity bowling tournament, where we are able to raise funds to assist the poor and the needy children to take care of their cancer needs. We have a lot of children who have cancer and need to do tests and diagnostics and even treatment, and they cannot afford to do that. But what we know is that everybody is supposed to be entitled to the same quality care, timely care, and care that can help them fight cancer. We always have CSR projects every year, so this was one of them. So looking forward to many more of this. I would advise more organizations to plug in to get that opportunity to also give back to the community. The initiative is a good CSR initiative for us, because one of the core mantras that we have is to provide quality nutrition, yeah? And quality nutrition means that we're actually touching and impacting our community. Nĩguo kũnyihia thabarĩ ndaya ya ciana cia matũũra ma Zabka na Karũgũ wodi-inĩ ya Kĩmorori Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a, gũthiaga kũmatha gĩthomo thukuru-inĩ wa mũthingi wa PK ũrĩa ũkoragwo kũndũ kũnene, mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua nĩ ambĩrĩirie waki wa thukuru mwerũ wa Karũgũ, ũndũ ũrĩa gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata atũgĩrĩtie na kũnyita mbaru. Na toria Wambui wa Mwangi aratarĩria wona thukuru ũyũ warĩka nĩ ũkũnyihia mũhihinyano kana mũthĩanĩrĩro wa ciana iria ithomagĩra thukuru-inĩ wa mũthingi wa PK. Jesu Kristo nĩguo kũmatha gĩthomo ciana cia itũũra rĩa Karũgũ wodi-inĩ ya Kĩmorori gĩcigo mbunge kĩa Maragwa ciohaga thabarĩ ndaya kilomita 7 gũthiĩ thukuru na nĩ ciheraga mũno makĩria hĩndĩ ya mbura. Ndavoca gũkua ciana haha ningagie gĩthanjĩ harĩa na hĩndĩ ĩyo ndĩrathiĩ ngũnjĩte kaptura ũguo nĩ ũndũ wa mbura nũra maĩ maingĩhire. Ũgwati mũnene ũrĩa ũkoragwo ng'etheire ciana icio na ti mbura nene ta nguo iria ciumagĩra njũĩ-inĩ na gũcera itũũra-inĩ rĩrĩ tarĩ gwacio mũciĩ. Rĩngĩ ona ngacererwo nĩ wĩra ngĩmaimagaria, rĩngĩ nĩ kurire matoro mau kũhũrana namo, na rĩu nĩ gũkena ndĩrakena nĩ gũkorwo marĩkĩraga haha na magoka cukuru. Rĩngĩ gwakwa kwĩna ciana gũthiĩ thukuru na makaga gũthiĩ thukuru nĩ ũndũ wa gũtĩcio nĩ ũndũ wa nguo. Kwoguo nĩ gĩkeno tũrakenerera kũrarũnjwo thukuru mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩrĩro kĩa aikari aya gĩgĩkinyĩra mũmbunge wao Mĩrĩ Waithĩra wa Maua ũrĩa wambĩrĩirie thukuru mwerũ wa Karũgũ itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Zabka. Gwaka cukuru tondũ thukuru ũrĩa ũkuhĩrĩirie wĩ more than 7 kilometers na rĩmwe ciana citũ cia Maragwa nĩ ũcikoraga nĩ irathiĩ Mũkerenjo, iria ingĩ cigathiĩ Gĩthanjĩ na iria ingĩ igathiĩ PK Primary School. Wa Maua akiuga thukuru ũyũ mwerũ no ũkũnyihia mũhatĩkano thukuru-inĩ wa mũthingi wa PK kũrĩa ciana imwe cia matũũra maya ithomagĩra. Na rĩu kwoguo ciana gũthiĩ makĩria ma 7 kilometers nĩ kũronekaga ciana icio ta tũracindinaĩ kĩhoto kĩao gĩa gũkorwo magĩthomera handũ marahota ku access gĩthomo matakũnoga na mategũthiĩ kũraihu. Na kwoguo thukuru nĩ ũkũhota off-road population area APK Primary School. Rĩu hĩndĩ ya cukuru teno yanjĩrĩria haha twĩna o maciana imwe iria cia hakuhĩ kwa gũkũ na ithuĩ no tũgũkena tondũ na tũrĩ arutani tũtigũkorwo na wĩra mũingĩ wa kũruta na tũkĩũrutaga ithuĩ tũtiena thĩna, no ningĩ that teacher learner ratio
nigukorera njegega ukirorya irareo kavere. Gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata akigathĩrĩria tabarĩra ya thirikari ya kaunti ya Smart City kuona nĩ ĩkĩrĩte rami harĩa thukuru ũyũ ũkoragwo na kwa ũguo miumĩrĩre ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ mĩhũthũ. Tũgakena atĩ ithuĩ kaunti Smart City itũ ya ĩno ya kwĩkĩra rami haha nĩ ndĩku na ũmũthĩ nĩ ngwendete njoke still ngĩonaga ũrĩ huona na ngona rĩu rami ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo na ĩgateithia na ĩkahingũra kĩaya gĩkĩ. Ririkana mbere-inĩ kĩaya gĩkĩ kĩarĩ ta gĩthaka. Rĩrĩa twekĩrire Smart City gĩkĩhingũka, tũgĩkĩra rami, tũgĩkĩra natharĩ, at least rĩu hakĩgĩa na activity. Na ũmũthĩ ngona kaũndũ karĩa twaragĩria obici Murang'a na MP nĩkahuanĩka. DCC wa Maragwa Gitonga Murungi akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithia mũno harĩ ũgitĩri wa ciana. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na nguthĩrĩrie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Kambuni ya Kimfe ĩrekuruhanagia na ũthondeki wa indo cia ũtheru nĩ yamũkĩrĩte ũteithio kuma kũrĩ gĩkundi kĩa wĩigithia kuma bũrũri-inĩ wa Norway kĩa Norfund ũnyitanĩri-inĩ na bengi ya NM nĩguo gwaka kĩganda mwena wa Tatu City Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Kĩgĩna gĩkĩ gũteithĩrĩria kambuni ĩno kwandandũra kĩganda kĩa gũthondeka indo cia ũtheru nĩguo gũtangĩkĩra andũ a gĩkĩro gĩa thĩ. Nao kĩgĩna gĩkĩ no gĩkũhũthĩka waki-inĩ wa kĩganda gĩa gũthondeka werũ maratathi o mwena ũcio wa Tatu City. David Mkaremi ũrĩa nĩ mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa wendia thĩinĩ wa Tatu City nĩ agathĩrĩirie ũnyitanĩri ũyũ akiuga nĩ ũgũteithia ũthii wa na mbere wa bũrũri. Tũgetigana na icio, kĩũngano kĩa athuri a kanitha wa Gatoreki CMA nĩ manyitanĩire macindano-inĩ ma nyĩmbo ma Zone C marĩa magucĩrĩirie kwaya itanyihĩire 24 kuma parish-inĩ 24 iria irĩ thĩinĩ wa dinarĩ 4 marĩa mahanĩkire kanitha-inĩ wa Holy Family mwena wa Gĩthũngũri. Na hĩndĩ ya macindano maya athuri nĩ matarĩirie bata wa ikundi cia arũme gwĩkuruhania ũini-inĩ kuona kaingĩ mationekaga ũini-inĩ, nao nĩ ũndũ ũgũteithĩrĩria ũthii wa na mbere wa makanitha. Kuina nĩ kũhunjia kerĩ. Tũrakena tondũ injirio ya Mwathani athuri aya nĩ maramĩtwarithia na mbere na njĩra ya rwĩmbo. Wa mbere nĩ tũmenyete rĩrĩa athuri manyitana hamwe nĩ makũhota gũteithania kana kũhũrana mathĩna maingĩ marĩa magũmĩire athuri. Tohoro wa gĩthomo tũrathomithirio hĩndĩ ya mweri wa gatandatũ ũrarĩ wa mweri wa mental health ya kana ũgima wa mũtwe wa athuri. Nĩ tũmenyete rĩrĩa twĩna maũndũ ta maya twanyitanĩra nĩ tũkũhota kũnyihanyihia mĩrimũ ya meciria. Ũndũ ũngĩ rĩrĩa twanyitana athuri nĩ tũkũhota ona gũtwarithia mĩciĩ itũ na mbere, tukahota gũtwarithia kanitha citũ na mbere na tukahota gũtwarithia bũrũri witũ na mbere. Tondũ ti kaingĩ tũngĩkĩhota kũiganĩra harĩa kwaya-inĩ. Rĩmwe nĩ agĩkenaga arũgamĩte harĩa mbere agakĩona nĩ ainĩra Ngai ona ti andũ, tondũ rĩu na athuri nĩ magakorwo magĩcirio matiagĩrĩirwo gũkorwo marĩ a kwaya. Na rĩu kwaya yayo nĩ nene mũno gũkĩra ona kwaya ya kanitha. Athuri marĩ itugĩ cia kanitha no itugĩ cia mũciĩ, na ĩno nĩ njĩra ĩmwe njega mũno ya kuonania ũrĩa athuri mena ũtungata harĩ kanitha ona harĩ bũrũri. Athuri ũngĩona merutanĩirie magatiga maũndũ mao makoneka, mũndũ aiguaga ona ngoro yake ikenete
Aweni ndukenagira muno tondu gutiri undu ungi ukenagia Ngai ta kumuinira akumuhe ugoci uria wi wake atetukanio na mundu ungi na riria nguina mbere ya altari ni njigua nima Ngai witu ni arakena na ni araigua. Yeherania na uhuthiri wa dawa cia kurebia, atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga makoretwo makiharĩrĩria mathako ma mbeũ njĩthĩ. Akiaria hĩndĩ ya mathako maya, MCA wa wodi ya Mukure Thomas Mwangi augĩte mathako nĩ mateithĩrĩirie harĩ kũnyihia ũhũthĩri wa dawa cia kurebia na ũnyui wa njohi cia ibango. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ spika wa bunge ya Kirinyaga Mũteti Mũrĩmi. Gĩkĩro kĩa ũhũthĩri wa dawa cia kurebia na ũnyui wa njohi ngananie harĩ mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ gĩcokete thĩ, ĩndĩ nĩ kumana na makinya marĩa nĩ atongoria kaunti-inĩ ĩno harĩ gũthara mbeũ njĩthĩ. MCA wa wadi ya Mukure Thomas Muriuki akoretwo akĩharĩria rigi cia mũbira kũrĩ airĩtu na anake irĩ-inĩ ĩno, akiuga nĩ iteithĩrĩirie mbeũ njĩthĩ kũgĩa na ũndũ wa gwĩka na ũguo makaga mahinda ma gwĩka maũndũ matagĩrĩire kũrĩa akoretwo akĩmahe uniform, iratũ na kwega muno. Kuna maundu ma financial issues no riu tucokete guku ira tugacokanĩrĩria andu aitu ayuthi ingi one ni mathenga thiini wa dawa cia kurebia, wa keri tugateithĩrĩria andu to muthi uyu ni muona kwina andu ingi muno mauma na biathara ciao, kwina andu mena tents, kwina andu mena uhoro wa PAs. Spika wa bunge ya Kirinyaga Mũteti Mũrĩmi Nyaga makoretwo makĩiga maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ mũhari-inĩ wa mbere na kũgerera mathako maya nĩ monete umithio mũnene. Before 2022 maũndũ ma mũtĩ amonaga nĩma no tũraikaria kwa tũruga tugaye mbia cia mĩthako, tugaye mbia cia maendeleo, tugaye mbia cia thibitarĩ, twi acimiwa tutikende muno mbia nyingi kwa mwananchi akiona tutekurwa goko gwitũ Kĩbũrũ nje mheshimiwa Ndena Mwera nitwethete thoko haha ikwambĩrĩria gwako thĩinĩ wa mwaka ũyũ ũngĩ ũroka. Nĩ ndeto ĩtũgĩrĩtio nĩ mũnini wa spika bunge-inĩ ĩno Njinaro Jamumo akiuga wadi-inĩ ciothe kũrĩ na mathako marathiĩ na mbere ma mbeũ njĩthĩ na no megũkorwo makĩnyitanĩra na thirikari ya kaunti. MCA wa Kwamũrwo kũrũgamĩrĩra mbeũ njĩthĩ Bosco Gĩcangi akĩhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwĩrutĩra harĩ mathako maya nĩguo gũkũria taranda ciao. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ Justus Mũnene ũrĩa ũkoretwo agĩteithĩrĩria gukinyanĩria tabarĩra ĩno. Korwo rĩu tũmarekereirie mathina kũrĩa mĩtaani mangĩrakorwo makĩruta mawĩra moru mũno. Looking at it nĩona nginya ciana ici nini gũkenerera irakenerera. Koguo ithuĩ tũrenda gũkũria taranda, tũcokanĩrie youth itũ hamwe, tũmacokanĩrie nĩgetha ona rĩrĩa matukanĩte oro ũguo kwĩ maũndũ maracenjania meciria ma kĩmũtũrĩre na kũu nja. Tuna ũmũthĩ na tuna rũciũ. Rũciũ rwa ũmũthĩ no nginya rũkorwo na rũciũ, no nginya rũkorwo na ũmũthĩ. No nginya rũkorwo na ũmũthĩ. Na nĩguo tũkire hapa nĩguo tũnyitĩrĩre Mheshimiwa Thomas. He has done a very good job by giving us this chance to participate in this league, in this tournament. I believe he should be doing this regularly. Nĩ makoretwo makĩretwo bakubi magakorwo nĩ matiganĩte na mihandarathi magakorwo mostly nĩ marakorwo kĩbaro mũno. Koguo mathaa marĩa marakorwo kĩbaro tũrakorwo tũkĩmateithia tondũ matirakorwo tũkĩmaruta kuma ũgwati-inĩ marĩa mangĩ magwatana kũu nja. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Kĩbũrũ Mũkũrendia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Ikundi itiganĩte cia mbeũ njĩthĩ nĩ ciĩranĩire gũgatabania mũrũrũngano makiuga ciaigana matigũthiĩ na mbere kwĩrorera bũrũri ũgĩtwarithio na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, makiuga na thirikari ya hamwe ĩrĩa President William Ruto erĩga kũmba ti ya kũnyitithania Kenya, ĩndĩ nĩ ũteti wa mwaka wa 2027 ũrarĩrwo. Ihinda-inĩ rĩu mbeũ njĩthĩ aya nĩ morĩtie thirikari kũrekereria andũ arĩa merĩga kũnyitwo mĩgwate mwena wa Kitengera, makĩhĩta matikũguoyohio nginyagia bũrũri ũrũgame ũrĩa kwagĩrĩire. On the eve of the 14th birthday of our constitution, to announce that we are undertaking a mass action, a general strike, a people-led agitation for the respect of our constitution.
Our political class has decided to do nothing but subvert the sanctity of our constitution. We are asking you to join us in this cry for justice. We are asking you to join us in an act of civil disobedience to deal with this rogue regime, to deal with the police that have offered themselves up to kill us. The leaders of the uprising come from the streets. Yes. That those people who put their bodies in the street and are willing to sacrifice themselves all will not accept the Kenya Kwanza regime and his new friends in opposition to make sure that the young people that lost their lives in the street defending this constitution go in vain. William Ruto has got the 3 manuals: the constitution, the laws of Kenya, the policies of Kenya, and he's not only unable, but is uninterested. So we cannot discuss with you something outside the constitution like Hustler Fund. Tuna rise kama generation ya Wakenya leo kusema we are interested in birthing a new republic that respects human rights, that respects the rule of law, and that upholds social justice for the people of Kenya. People power. Our power. People power. Our power. Our power. People power. William Ruto, in 23 very short months, has violated the first 14 chapters of our constitution. Tutaendelea kuongozwa na kiongozi kama huyo? Na riboti yo ya Mbeũ Njĩthĩ nĩ ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa we gũkorwo cagũrĩte Kameme TV. Ũyũ nĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩ na njĩra ciĩko auma wa gaki wa Mũthoni. Ũgĩe na mĩaraho na mĩarahũko mĩega. Ngai akũrathime.